Yeah, anyway. Katukaribishe ule wiguku online. Inyi muroka online, karibuni sana nigetha tukiingira githomo kia muthenya wa umuthi. Tutirega githomo by the way. So karibuni sana thiini wa githomo giki kia online. Githomo giki kia ihinda riri ya COVID. Na we uraingira ukaingira ugishiaga ukaingira uciite nigetha tukorwo tugika kindu gitagwo gukimenyana na kumenya kire tukutukiriria muthenya kana mĩaraho ĩno ya umuthi kiria Ngai abangite na kiria gututeithia na kio tukorwo tugishare. Twi live kule YouTube, twi live kule mwena wa Facebook, na ugerere njira ciothe gukorwo gitukinyira na nigetha tukorwo tukirora topic ya twina muthenya wa umuthi. Tutirega haha na koguo wewe Facebook uthie go Baruthi wa Thayu page, wewe YouTube ucarie Baruthi wa Thayu channel, na nigetha muthenya wa umuthi tuonekana hari kaundu tungihota guteithiriria andu iganona. Topic itu muthenya wa umuthi ni topic irahutia o umwe witu wi haha, nikio tukwenda share nigetha wona wa share ni njui ni gukorwo uteithiriria andu aingi aria megukorwo magiturumirira rucini rwa umuthi, na muno makiria aria tukoretwo ona tugikerireria maundu mamwe ma macio haha. Na still kwi mundu gikorwo ageria kaundu ka tuko tukidiscuss guku muthenya wa umuthi na akorwo akigunika na njira nene muno makiria. So karibu sana wewe Facebook, share video ra no watch party kure kugagwo thi ungihota guikia nyamu yo wi mwitikiria, na nigetha Ngai witu angituhotithia ithari rimwe na ndagika cigana tukorwo haha ikorwo iri kiguni kuri muturire wa andu aria megukorwo makirorera video no, na Ngai witu ni akumurathima mugika uguo. Yes, Reverend, karibu sana. Ni halo ndi mwago muno ndi na uru ina rayo wa Ngai muno niguo Ngai ndakihotanire. Yes tutiragaine ni turanirwo biu baithie ni turanitwo ona ciuri ingiri ndera gucikia kuri we tondu cirokaga ati kamutaroka nikio muratuhenia kamerasa turario mawira mangi niguo na twi haha ruka ni ndie na uru Ngai ni akoretwo amenyereire na kagitira no tumihingo gure mundu ahingika nima no riu tutikire haha nigetha tukorwo tugiteithia andu na ndikana uririkane imwe cia topic iria tukavite hihi tumaririkanie nigetha ma aikohe mundu ringi ni ria mbere gututhikiriria ni tukavite topic ya mbere ria twambiririe nayo ni ya soul ties. Yes. Na tubina soul ties. Ni soul ties. Okay. Na tubike Baruthi ni atithia ndingi muno. Tondu ngi memenyire makihikania mabati gwika, angi mahikanitie makona mabati gwika. Na ndemuira kwina ndingi muno nginya mahurite thimu na tukabreak those soul ties. Uyo ni topic imwe. Kuma ho ni tokire nginya topic ya altars. Magongona maria magiaga hiko magia andu mawira-ini, those demonic altars ni tucuthirie topic iyo. Kuma ho Baruthi ni tucuthirie topic ingi nayo we o twarikira nayo muno ya horo wa nginya athuri ria bati kuona ukora na ne twarigiriria nayo haha na iretu kana aria bati kuona kana atumia bati kuona we mwenyewe bati ni ya mwisho ni ya mwisho na no fondo bele hena nyingi tando akiona cio ni to kamite ni iroto ni gwethaga yo ya kamite iroto na we kihutia ndu na njira nene muno nginya umuthi ndiragicitaura thaisi nginya akirio twitataurite topic na ni njega muno by the way na ndukamake ora tuthikiririe tokono turithio gutucokere tondu topic ikiri nene tuhuthirie part kiria na tukiri ha muthenya umuthi na bari harana topic igutahutitie rege tukahutie Friday weki 10 commandments ya mundurume. Yes. Irio bati kumenya na cia mutumia ati ma mutumia bati menya maundu maya na maya muthuri abati kumenya na commandment ikomi cia kihiko ikaro hau we ina turi hutia no umuthi Baruthi reke tucuthire riri evil covenants. Irikaniro iria njuru ithukagia hiko kana mawira ma andu ni kuri irikaniro njuru ihutagia andu na no gaturegana nacio tuhetwo hinya na wathani turegana na irikaniro ici tugucuthirie irikaniro ici iria ingitoma kihiko gia kurugama kana iria ingitoma mawira maria mahota magie na problem magakwe hada na nikio tukire haha. All right, so karibu sana kuri we uratwirorera kiria gwika ni wingire Facebook
uthie ushare linkio utige comment yaku urano watch party ni group ni kuria guothe ungihota WhatsApp group akoro wina cio ikia tondu kuria andu kwi mundu guteithika tukaha kwariria mundu umwe kuri mundu guteithika mera huko ino yo wewe YouTube subscribe kuria YouTube ucoke utigirire na wa share link yo reke mundu wothe uratuthikiriria mera huko yo muthi agunike kugerera kihunjo giki eni yes Ruflo behanda ile kaniro muthenya muthenya tucothereria na wewe hau oraturorero atuthikiriria oya karamu tano tugucothereria ile kaniro 10 ile kaniro 10 ufati kuregana nacio nigetha kihiko giaku kirugame kana wira waku urugame na nigukora wana hitukira maundu ta maya kana maundu mamaga kuhutia no ndeto macuthiririe na njira ndiku nigetha ngai atuhotanire nigetha bũrũri tukona kahinda tandu marona tutarita turaria we tubati kuingira hari hagirire ri ndoke twanjiririe yeni tuge kirikano kia mbere bũrũri turenda kucuthiriria ri ni kirikano gia tiri kirikano gia tiri reme bũrũri watakurigwo ikamuhunjia ruga kirikano gia tiri kihana ati nikio kiho reme bũrũri niguo hindi kwanja githomera Bible muno kwanja wega muno Let's say in wa Jeremia 22 Jeremia 22 kitujire kuma muharu wa 24 Jeremia 22 kuma muharu wa 24 hena karogono ke hau ka mundu umwe na nitugucuthiria tuone kirikaniro gia tiri kihana atia mundu no agio ni kirikaniro gia tiri family no agio ni kirikaniro gia tiri Bible ni ari tiguri kirikaniro gia tiri koiko kwanyu kuna kirikaniro gia tiri ri no kigirie kihiko giaku kirugame no gitume ciana ciaku ikuhurunjuke na kuma hau ri guguthia atia Jeremia 22 mundu ona ile hinguririe Bible kana kwa Jeremia ri ona kabanie ndiroreire ngai no muhako karathi aya Jeremia 22 muhari wa kuma 24 kituma 24 ngetha mundu othanyite kuma 24 yes haya 24 ro igatiriri Jehova agikiuga atiriri yes otore nie nduraga muoyo ri we Jekonia we Jehoiakim muthamaki wa Juda ona ungikorwo tari o ta gicuhi kiria kana gicuhi kia ruri rwakwa botige ena tude moto ni kai mudo iyo nini we titeria aya otagicuhi kia ruri rwakwa gikiritwo guoko gwakwa kwa urio ri yes no kuruta ingikuruta ho imagine alero ando ko wege cuhi giakwa we ungiko wege cuhi ya weke no gukuruta niguo rero ni mundu ena marito matatu go Jehoiakim Jekonaya kana Konaya aina marito matatu ini guneane hari aria macaragia gukuruta muoyo ngai augaga ni akumunena kuri aria menda kumuruta muoyo amunena moko-ini macio mama ndirahora mundu wothe uraturore ha ngai ndakana kuneane kuri aria magwethaga haya gukuruta muoyo ona nguneane moko-ini ma andu aria witigagira yes na guoguo ni ta kuga guoko-ini kwa Nebukadnezar muthamaki wa Babuloni ona moko-ini ma Akalide niguikia ngaguikia na kiana hau ni hohoro rukinyite ni ngai uraria ahuthe muthamaki muno afieta kwa Jeremia aruga ati ekumuikia taikitio na kiano dina mbere riu hau niguikia ngaguikia na kiano we mwene ona nyukwa uria wa guciari imagine agikio na kiano we mwenye ona nyukwa wa muciarire marieri maikio na kou ndimurindurithie mutwarwo bururi ungi uria mutaciarirwo na kuo kou nikuo mugakwira no riri bururi uyu ngoro ciao ciirigagirira gucoka ri matika gucoka Ruhau ajugo mafaruthiri ni hohoro riri yes aga Konia ucio atarieta kimene aga atarieta kimene kia nyungugu kana gatuika ta nyungu iria yombirwo ikiaga kwendeka agatuika ta nyungu iria yombirwo ikiaga kwendeka magikitio na kiano ni undu ki we mwene ona andu aruciaro rwake makarindurwo magatwarithio bururi uria magatwarithio bururi uria matoi we thino atiriri we ru hau ni horo thino nona yario maita maigana niki kiraririo nithi faruthi de ne iguaga na nikio wachawi mangienda gukuma thutha umuthi no moe tiri makwariria na nginya ndore
arĩa mathiagĩra andũ kwogo nginya andũ arĩa maruta magongona moru nĩ maruta nginya magongona tĩri-inĩ nĩkĩo nginya andũ arĩa metĩkĩtie nginya ũhoro wa ũndũire nĩ maitaga nginya njohi tĩri-inĩ tondũ tĩri nĩ ũkoragwo no ũkorwo na kĩrĩkanĩro gĩa tĩri na ha mũndũ wetagwo Jekonaya rĩ mũnabii anjie kũũria mũrete we tĩri we thĩ ĩno thĩ ĩno rĩ thiĩ na mbere maandĩko marauga haya cokera hau ha thĩ ĩno atĩrĩrĩ we thĩ thino niki kiraririo ni thi koguo thino yaririo na igwe tiriri we thino thino taigua horo wa Jehova Jehova ekugo themenga mundu uyu niki kirero githemenge ni thi koguo baruthi no korwo kwira mundu wathemengirwo ni thi arero thino themenga mundu ni kuri andu maregagwo ni tiri nginya magiaka biashara gagathira nginya magiaka nyumba matima ikaraga erikaga makarwara kana ikarika magakua tondu ni kuri tiri ukoragwo na kirikano gitari kiega ukarikia githomo ukahuruka ugathie murimo ugacokio kwanyu mucii turire wanyita PhD ukahuruka guteithia ni kuri tiri uregaga andu in fact arero ati tathoma hau themenga mundu uyu aturi atari mwana na ature mundu takagia na munyaka matuko in fact tiri utuma mundu ucio ndakona na munyaka niki kirero gitume ni tiri tondu kona ni tiri no utume mundu age munyaka umuthi ni family cigana baruthi marugagira tiri umuthi ni family cigana umuthi moraganire tiri ona gwito no kurwagirwo tiri ai ni family nyingi wa muthi uyu family nyingi turaria ri ikiroire tiri ini gwito na gwibanga wigoti demo ni ndonire woka wacomorwo haria tutiranagia na ndona coka tiri ni tiri uyu na urero atiri no uthemenge na no irathikiriria ndenda gutangathira umuthi tiri nduguguthemenga na nigukuonia tiri themenga mundu niki tondu ni kuri kirikano gia tiri nigo tiri rero eke ati utume mundu ucio ndakanone munyaka na andu ucio ni wigwa mundu no igeka biashara haria agathira ungiakeiga ho agatuka millionaire tondu tiri ucio ni uramurega thii na mbere baruthi hau na inye murerorera muthikiririe wega tondu ni tukuheana session ya ciuria tukirikiria tuko tukimutambura o tukioyaga ciuria cia nirukirikiria tukuhoka ku mundu uraguneka na topic eno anema haya themenga mundu uyu aturi atari mwana na aturi mundu takagia na munyaka matuko make nigukorwo gutiri mundu wa ruciero rwake ukona munyaka wa guikarira giti kia onene kia Daudi gutiri mundu gikarira giti kia onene ku thini wa family ore gutiri mundu kaneneha niki tondu tiri in fact yo witho gwiritwo tiriri record tiri wandike na nikio umuthi baruthi mwiri waku ni tiri na baganga ni moyo guo niki mwaga ati makawariria tondu mararia tiri ri mwiri waku ni uhutanitie na nikio ithu ndo honoku tuhetwo hinya na wathani wa kurega na irikano ta icio na nikio wanakora gya tawe mundu wanjirire hindi gitore gitokwaria nake ati gwake ahitukire handu kuguru gukiimba wanigwa mundu nginya mucii agerete handu akagwa agathecwo ni kamusumari kuma hau egotwo na kirora gitarathira niki ni tondu wa tiri ni ukoragwo na kirikaniro na kirikaniro kiu no kihe mundu na baruthi reka tuthira mbere so thiri no maandiko Genesis kiambiriria ugukore mundu wambata agacoka kaharuruka arukio ni tiri ni kinitsikio ta ukagiria mundu ucio abate na by the way baruthi ukihubiri thini wa kiambiriria ithano muharu matwenditire hena rugano rwa bata muno iguri mundu wetagwo Joakim no na tiri ni wero muthemeki in fact onu gwathemekirwo atahirwo githi Babyloni uria afunjire kirikanio kiu gia tiri ni mundu ta Zerubbabel uti mundu ta moi Zerubbabel ni wafunjire kirikanio kiu tondu no korwo thini wa family murwagira tiri tondu tiri ucio ni uri kirikaniro no korwo tiri ucio uthikaga andu gwitu watu gukuaga andu ndaririe nginya tiri ucio ngwira guku tutiguthika andu ringi niye mwenyewe gwitu twathikaga andu tubicanagira tiri gwitu tiga kwanyu gwitu kwanyu baruthi tiga gwitu itheni kura baruthi turuka na testimony yakwa no me andu miugi na tukumirehera niwe gatume tukurehe testimony yaku haha tondu he maundu njigua ukirweta ngona tari mo batubirio kenda gukana yeye baruthi ni tureta testimony yakwa very soon nikuite o tondu tuingi na ni wega tondu nturike mihutia ukoni kwa na bara ya tiri gwitu kwa na bara ya tiri na gwitu ni gwakuire ndege muno gwitu ntuburagia nginya ngoko zirike tokondo ku gwitu gotoro ka gwitu thakame tiri-ini na guthondeko irekaniro njeru tiri-ini gutie kura kindu na tiri wothe wena kirikaniro ndukura kindu tiri wothe wena kirikaniro nginya ng'ombe ku ni gukuikuaga tiri wothe wena kirikaniro ona weiga biashara ko ona githia America as long as you know kinyanga tiri uricoka kwa nyugi sagi ndio ni kuri tiri ko na kirikaniro na ni hore tucothiri haya thini wa kiambiri thano na muhuri wa twenditi na akera meku kinya miaka igana na 82 agiciara
agĩkĩra kahĩĩ agĩgatua nuhu akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wa gũtũhoreria nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ ũyũ nĩwe wa gũtũhoreria nĩ tondũ wa mawĩra maitũ na mĩnoga ya moko maitũ ĩrĩa yumanaga na tĩri ũyũ Jehova atũmĩte ũtũũre wĩ mũthahu koguo tĩri nĩ ũthahaga nake Lameku arĩkia gũciara Nuhu agĩtũũra mĩaka ĩngĩ 550 ona kinya hau barothi auga kĩrĩa kĩratũma in fact akona mĩnoga ya moko mao arute wĩra na wĩra ya kũmateithia tondũ wa tĩri gũthaha koguo tĩri ũra-affect wĩra wa moko make koguo tĩri ũkorwo na kĩrĩkanĩro wĩra ndũgeteithia na nĩkĩo ũmũthĩ ũkoragwo andũ nĩ mathomire ũrageria wĩra ndũreteithia kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa tĩri no wage gwĩteithia wĩra ona ũtũre ũng'ang'anaga nĩ tondũ tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ ngũcokera rĩngĩ tĩri nĩ ũtahĩkaga mũndũ maũndũ ma Alawii 18 maũndũ ma Alawii 18 mũhari wa 27 Leviticus Udah utigirira haha. Yana ndukaga ngumuteithagiriria. Ondu bara isigana. 18 mwaka wa 27. Ngai arĩirie ciana ciria kĩmera atĩrĩrĩ. Mothe bũrũri wa Kanani rĩ, mũngĩkaiga mĩhianano mũhoe Ngai cia mĩhianano. Tĩri ũcio nĩ ũkamũtahĩka. Tondũ tĩri ũngĩhandwo mĩhianano, tĩri ũngĩreho mũganga, tĩri ũngĩrutĩrwo magongona nĩ gũthaha ũthahaga. Na nĩkĩo njĩraga atĩ wĩmenyerere kũrutaga magongona oro ũguo no ũthahie tĩri. Ona ukiria kunjira ati mundekagira mohikio kundu kuria Syria thone garden na kuko na tiri na magongona bai we to prefer uhiki kungihoteka wikire kanitha-ini tondu kuria ati hari wathi gwikira ri no kuko na magongona marutirwo hau uhiki mwanjie kuhurana yes maundu ma Alawii 18 mũhari wa 27 na he mundu uria basi ya mbere ya tothoma ni Jeremia cigana Jeremia 22 Guma muhari wa 24 nginya wa 30. Okay. Sawa gucinia kinyita. Yes. Maundu ma Alawii 18 muhari wa 27. Yes. Kwa atiriri. Ni gukorwo maundu macio mothe methahu mekagwo ni andu bururi ucio. Yes. O aria mugakora maturite kuo naguo bururi ugagithaha. Menyai ne mukana meka nigetha bururi ucio ndukana mutahike. Muwehere ona inyu mungi uthahia o toria watahikire ndurire iria ciatũire kuo koguo he maundu mekire niguo mandĩko marauga nĩ ciana cirerwo kũu Kanani marathiĩ Kanani he maundu mekire tĩri ũcio ũgĩthaha na tĩri wathaha rĩ nĩ gũtahĩka ũtahĩkaga andũ nĩkĩo hota gũtũra mũndũ ndahikaga na ndarũgamagia kĩhiko ti kwenda o hika tĩri ũkamũtahĩka tondũ kwĩna maundu ũngĩka tĩri ũrĩa ũthahe ũtũre gũtahĩkaga ona wathiĩ kũndũ tĩri ũgũtahĩke ona wathiĩ Amerika ũgatahĩka ũgacokio kwanyu tondũ tĩri ndũragwĩtĩkĩra tondũ he maundu mekirwo tĩri-inĩ ũgatahĩka na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tĩri wĩ hinya tiga gũthaka na tĩri ko mundu turaga ndipotagwo ini nĩ tĩri kũmũtahĩka kana gabi ndũngĩikara ũgacoka gĩcagi ona akahika ngĩingatagwo tĩri ũkĩmũtahĩka akahika ngĩingatagwo ti kwenda nĩ tĩri kũmũtahĩka ni tando ni kuri by the way ni gukuonia mundu marĩa matumaga tĩri ũthahe akĩrĩ ũtũrorete thoma thĩinĩ wa Hosea 4 mũhari wa 3 Hosea 4 mũhari wa 3 ona bũrũri mũngĩthahia tĩri rĩ wakĩnja kũmũtahĩkaga na tĩri nginya nĩ ũcakayaga no karĩra tĩri ũngĩmenyera gũita tĩri thakame katũtegwona nginya kaini aita thakame tĩri nĩ kũhanĩkire tĩri waregire kũmũha maciaro tĩri ũngĩkĩa kũhe mũndũ maciaro ũng'ang'anaga na tĩri ndũrakũhe maciaro to he kĩrĩkanĩro gĩ tĩri-inĩ yes Hosea 4 mũhari wa 3 rĩga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũkagirĩka na mũndũ wothe ũrĩa ũtũraga kuo nĩ gwĩthikĩra agethikĩra hamwe na nyamũ cia gĩthaka-inĩ na nyamũ cia rĩera-inĩ ona ciũngũyũ cia iria-inĩ nacio nĩ gũthengio igathengio in fact kwenda ya gĩthũngũ igwete atĩrĩrĩ tĩri nĩ kũrĩroreraga ũkamwona ũgacakaya na wanja gũcakaya arĩa me kũu rĩ manjĩga gũcakaya ona indo ciothe ciĩ kũu kana nĩ ng'ombe ikanja gũcakaya gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta tĩri ũthondekeirwo kĩrĩkanĩro tĩri ũcio no ũtahĩkie andũ no ũtũme andũ macaye na nĩkĩo tugaga atĩrĩ nĩ ũru mũno gũita thakame nginya bũrũri-inĩ tĩri-inĩ mũndũ oiga atĩrĩ mtu aite boyfriend wangu asikie mbona na kulanga fea gũtahĩkwo
tiri no tahike mundu baruthi na kwina andu ingi umuthi kwendagia na irikono cia tiri especially aiko thini waku kwanyu ni murehaga wangaga tiri ungireha muganga tiri-ini ucio murathahia tiri wa kwanyu na mutakarega na kigongona kiu mwathondeka tiri-ini kirikano kiu mwathondeka tiri-ini kamwa mwoka guthinja uguo mwanjia kurongoria no ngori tari cia Biblia ati mugage mwathinja ngoma ni iguthi ngoma itithinjagirwo iturikaga ni guthinjirwo murathondeka kirikaniro kiu tiri-ini na tiri ucio ri ni ukwanjia kurira na tiri ucio ni ukwanjia guthaha na wathaha ri ni mukwanjia kung'ang'ana na niki umuthi uyu andu ingi kiria kiramagia ni tiri na niki ona nginya ndwigo gutuikaga nginya mugunda wa kugairwo ndwendagio tondu teithagia mundu igai tore na bothi eragwo cenjanie ri andu ingi umuthi magi ni andu ingi mana ndi migunda ya kugairwo makagwiteithia na nikio aciari ingi mau makoo moigite ndukanendia tondu nginya mababa moire tiri ucio makihita naguo nikio turi uyu nikio onaga migunda mingi kwina magongona moiga ndukendia ndio ni kwendia tareke ngwire kire kiratuma moiga tareke ngwire baruthi hena kisi ndiracoka goro ri susu ni arakarire muthenya umwe na kirakara muno akiuga mugunda uyu wakwa ndukanagayanwo ona niguka we mugunda uyu wakwa ndukanagayanwo wikiro te kugayanwo mundu wothe ugaga mugunda ucio ni kugayanwo no gukua kuaga mundu wothe ugaga ugayanwo agakua niki ni tondu mugambo ri hari wario ri wi kuu tiri-ini na tiri ni wiguaga baruthi reke tuthomithie no buku reke ambiriria kĩambĩrĩria we mwarimu mnaigere gukire ndu tha ici thina uria marahitukira ni kirikaniro gia tiri na giki ni kimutu ndenda kuhutia nigetha tuthie kiu kingi kĩambĩrĩria inya muhari wa 12 ikoiga atiriri warima mugunda tiri ndugacoka gukuonera kiria kiumaga ici kenyerera tiri arima mugunda ri tiri ndugakumira kiria rabatara so kwi mundu ngirima na kurima tokuga na tilo nginya wetheci asa ni mawira maria uraruta no wike maundu no ucoke wage gwiteithia tari tiri icio ndurakuhe kiria rabatara gwika ati nikio gutuika muru wa kururaga guku thi nake Kaini akira Jehova atiriri coke hau kiambiriria ringi baruthi ni ho ndirenda coke hau thutha hau guthomete warima mugunda tiri ndugacoka gukuonera kiria kiumaga hinya-ini waguo imagine nikio gutuika muri wa kururaga guku thi atuka mundu wa kururaga so ufati kuheo ri nigetha ugie na maciaro ri ndukona kuonania tiri no wage gukuhe maciaro na nikio hindi ri Isaac arathimire Jacob amuria tiriri gia no tonga wa tiri-ini ugie no tonga wa tiri-ini na niho yari okobora athikiriria aiko kwanyu kona bara cia tiri ta gwitu kona corona aiko kwanyu kona andu maroraganira tiri na thina riu akĩona rĩu hau rĩ tondũ he ngũkũ twakoraga mũgũnda ithĩnjĩtwo aya karita wega njuge ũguo ũgakora ngũkũ ĩbutĩtwo mũgũnda kĩongo kĩa ngũkũ magũrũ karigwo atĩrĩrĩ ngũkũ ĩno ĩraregire kũrĩo nĩkĩ kana matumbĩ mathikĩtwo tĩri-inĩ andu marakimenya kuna kirikano tiri-ini tiri nyuko mutahika gukiri andu mwe guthondekera andu nginya irikano tiri-ini muga tiri wanyu wathondekera irikaniro gwitu twari turatukaraga uguo mwakora kundu murathikana muno taru tiri na guthikana mwakora kundu kuhiko itingirugama na muratahiko nginya gikihiko mawira matingirugama na muratahiko kiwira ni kirikaniro gia tiri so borothi ko he kirikaniro kigiaga andu ni kirikaniro gia tiri migunda ugura mugunda gatunywo ndogihota gwiteithia ukona mundu arakura ngurite migunda tena gitunyagwo niki tiri urakurega niki jakaga nyumba ondaka nyumba ndarikia watuka tiri ucio wena thina kai ni ukira nduma kanyumba gotuka te ndogurie kiwanja kiu gikiega na ni urikirie tiri wakurega niki tondu tiri ni rega mundu na ni wega ni tuhetwo hinya na wathani tutagethe nginya tiri ni gututikira haria twathie tukegwatira mahinya mothe ma ngoma mana korwo tiri ni uria matigo tu affect nike nyumba ciakwa cithia kuhingurwo ikaririo kiugo tiri ucio ukaririo tono wake ukagatha ona tigo ugikirikia na kwagea kombori ini ogirikia kwagea kombori kuna no arikia ti andu rekana tutuma na horira thimu makende muhunjia ni ndendeketie nyumba ndiri andu agokombora kuga tere na haruiro na nyumba njire kuona hau na tumaitho ngiro guku gutikaragwo na ndire kumiona wende gagatire ndibonani ona gukiri handu njui na hau baine ndirakenire handu njui na hau haitu nyumba iyo ni ngiciarwo ndakuririe kinyite rinto na nginya riu iturite rinto ndikana in fact nginya riu ndira hituke hu ndira kora atiri
ni harakirwo kanitha ndona andu ane mamenya etirisi riu ri etirisi kanitha ni guteithia riri tiri ucio uratuma nyumba yo ndekarike ri nyumba ya rike guki andu makanyumba ekaregera rinto ini koguo ona kwetu matora ungithii ukore tunyumba turia watigire gatire kaingiro kabura kifurani wakora gatora fulani ga shopping center kagire riri tunyumba toku tuhana tucobe kakati kagire riri nyumba imwe cia kuona kwa korite guikarwo na nginya umuthi itikarago ni kuri kirikaniro gia tiri na kundu guthi kuna kirikaniro gia tiri kona bara icio na ni wega kumenya kirikaniro kiu ni githiraga kiu ni kirikaniro kia mbere haya na gucito guthi tu cigwetaga basi ici na ithungu ndia kwenda kuona gikaragira andu kuria andu manja tugueta na ithungu tondu riu nuona mataru kiambiriria kuri mwe kiambiriria fast Faruti mitando andu aria ringi eno matana nyitari twambire tuthoma Jeremia 22:24 nginya 30 yani yambere tuthomire yakre tuthoma Genesis 5:28 to 30 ewe tuthoma Leviticus 18:27-28 ewe tuthoma Genesis 4:12 ewe tuthoma Hosea 4:3 okay yes wow haya na thank you ni mswa kifenda mwana guko na mo ndagia guko na no kuga kuma cio magwe thona guko by the way mwana ngoni ona kenda mwana guko na yakutira wow ndona tukirangio ciuria guko tuthi tugicithoma go mtogo yes na bakimenya twi live Facebook na twi live kuri YouTube ogwo ngiramo ne Facebook no ingire YouTube ucarie Farodhi wa Thayo kana guko Facebook ucarie Farodhi wa Thayo he mundu wi atiriri what is the name of this man of God his social media pages haya ni umeria wetagwo atia maheni ndona mera Nejeni wa ngari M guciria ni igwa topic iyo nera mifatara makiria aroria witagwo atia na social media witaga atia period ni je tawore Reverend Kevas ukijeta kuria Facebook ri ni ukona Reverend Kevas Karanja YouTube ndugukinyona by the way Reverend Kevas Karanja ogo okay yes ohujege na kanitha liko CCI Dadora kuria Dadora phase 2 ini very good haya ugiga atiriri Jerry Tefaniga oria Reverend kana koina tiri wa mwere toguo jikarite single wa wondering what kind of mchanga is it because nimechukua mchanga nikatemea mate nikaongea nikadance nikasmile Racho kema nega I would like to talk to you personally. Yes. Ona to Racho kema ni. Yes. Na ndio gutagwali na personally. We. But na we omenya tiri ndiraria ri. Ndiraria ndo hitukiire gwitu. Ko ndiraria ati maundu manaja ne maundu ithu tugereire turuite na kirikaniko ndakore ni ndanahora nginya tiri wigwa gwitu kuruga tenda nginya ndana anoint gariria tondu tiri icio ndogta nginya kindu gutiri kindu gia koraga tufefe ni tore juga turagagira ha yu kuri andu mama nikio matuire mahandaga indo itikamera ukahanda misiri ukona kungi guthakarite na tiri icio ni umuka guo niki mukihakanitio ndakwenda muraita thumu umwe dawa imo mugiru gutiri niki tiri uramurega makumo muthe urathikiriria tiri uragwitikira tiri ugwite wathie wa Sweden ugwitikire wa US ugwitikire wa Germany ugwitikire wa Australia wa Saudi Arabia Lebanon Israel ugwitikire South Africa na maybe wa Kenya ugwitikire ona ukire andu to biashara wathie na biashara hana wataheko tiri ucio ugakurega kuo andu ni marendia muno marakurika kiwe ugakomba thiri ugataho nginya ngari yaku na tikwenda ni tiri uragutahika tondu retikirwo haria hothe waiga ukaregwo ni turoka gucokia no twenda utagi murataguo oke ha video ini no aigwe ndeto iria turarira tondu ikumuteithia muno morango ni ati hindi ya bara tuhitaga na tiri akiri ho hau Faruthi na niguga kiria kiriti agikuru ni haha na ndina nduramakia muno Faruthi na ndiramaria makite na ni uramakia muno na to aguka na ndagwetire hindi ngi haha mehitaga na tiri makugo tutikenda thongo guku tutikenda indo cia muthongo guku makaita thakame makihitaga na tiri ucio na umuthi uyu indo cia thongo akahoa nicio tokire kuhanda nikio tatuteithagia sasa gutiri mundu areganire kiuga tiri no wetikira indo cia muthongo umuthi uyu ri ariginya matuthikiria me murimo na nikio koraga ringi andu ni mathi murimo matiretiithia na mbire marona tondu aguka witu makihitira na tiri tutikenda indo cia muthongo na twandikitwo ni athungu turathi kuria athungu we Betty Blessed ndio nake kule YouTube ni arenda kwaria nawe personally
Guci nego mapinira namba kwa nego mwekelea namba guko Facebook na YouTube ngetha mundu akwaririe hamwe nake waiga Rugushi Veso kuria ndikakorwo Germany ngeithia muno what can Purity Marigoiga what can in case our soil is speaking against my life ni toka hau solution suku ni kirikano kimo farothi kigie gandu kirikano gia keri na gucio tugithia na mbere ri mahe namba ya thimo ngetha mundu ngenda kuria kiuria kugerera namba yaku ona na mundu hiri ngikwe mundu wi wira ya gucenduka uguo ri tuhe namba yaku tuikare nayo 0726 511 0726 511 792 0726 511 792 yes okay ngetha mundu ngenda kuria kiuria na he mundu guthi uguo igwe hau angane ni ndererwo ni ego text ni ego twira kirikano gia keri kigia gandu na gikagia nginya family ni kirikano kia maritwa kirikano kia maritwa farothi aikuhe kindu kigiete andu ni kirikano kia maritwa na ungiturithi no Biblia ri andu aria reke twanjiririe na Kĩambĩrĩria 4 Adamu aheo mwana wa mbere ri akimweta Kaini ritwa riega kirioru ritwa riuru na wakere kimweta Hafili no Hafili ri reminite vapor kindu gia guthirwo na ihenya na nikio na ndangĩikarire ritwa reke rakiwa ni mundu wa guthira na ihenya koguo ritwa reke ni ramukua no gũcothia thĩinĩ wa Biblia ũrĩa mũndũ aretwo ritwa nĩ rĩspikaga mũno na nĩ kũrĩ maroho maumaga marĩtwa thutha na nĩ kũrĩ andũ nginya mũthenya ũmũthĩ nĩ magiagwo nĩ marĩtwa mao na nĩ ngũkũhe ngerekano cigana ũna Abraham etwo nĩ Ngai rĩtwa rĩake rĩgĩcenjie etagwo Abraham akĩenja gwĩtwo Abraham ũngĩthiũrũra nginya Kĩhibirania nĩ gwacenjirie Abraham rĩna reta 4 Abraham rĩna reta 5 cia Kĩhibirania kĩrĩa kĩongereirwo nĩ reta ya 5 ya Kĩhibirania etagwo reta iyo nĩ yongereirwo so tondũ marĩtwa nĩ macenjanio Joshua ndetagwo Joshua etagwo Hosea Joshua ndetagwo Joshua thĩinĩ wa Biblia Hosea na nĩ kĩrĩkũ nginya no toĩ karũa no ũrĩa mũndũ Jabezu mũndũ toĩ rĩtwa rĩake rĩrĩ rĩa ruo na etirwo rĩtwa rĩa ruo Jacob hĩndĩ ahirwo mwana tukĩrĩ maandĩko ũrĩa maugĩte mwana wake mũtumia wake retwo amwĩtire Benioni mwana wake rĩro akĩmũkiuga sati Benioni ni Benjamin akĩmũcenjia rĩtwa Farothi reke ngwĩre na ndakũrire niĩ ngwĩraga wega na ngĩheana ngerekano nani nĩ ũrĩa ndatuĩtwo kana ũrĩa nduĩtwo ngwĩraga na igana atumia aigana atatu ngĩkwĩra break relationship cigana ithatu ingĩkahikania nginya Ngai we mwenyewe akĩnjĩra atĩrĩrĩ hoera rĩtwa rĩaku ndĩrakuma thutha na nĩ kũrĩ andũ thaa ici arĩa matuĩtwo marorire mũrimũ wa cukari ũmũthĩ maragio nĩ mũrimũ wa cukari nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu nĩ kũrĩ andũ thaa ici arĩa matuĩtwo matiarũgamirie kĩhiko nĩ tondũ ũgĩkorwo tũĩ rĩtwa nĩ mbũkio nĩ rĩtũkanagio na no wega watuo rĩtwa no kono wahonoka tangatha mwathani nĩ ndahonoka rĩtwa rĩ ndarĩamũra rĩtwa rĩ mwathani nĩ ndetigithũkania na maroho marĩa muma marĩtwa maya Farothi hĩndĩ ĩmwe tonire mũcaũ kĩmwe na gĩũka kanitha-inĩ na akĩhonoka tukĩmũhoera mchawi agĩtura atĩrĩrĩ wĩra wake kwa ngoma rĩrĩ kũrota rĩtwa okorwo Farothi rĩtwa rĩake akarĩrora arĩa othe matuĩtwo rĩtwa rĩu nĩkĩ kĩamũmaga thutha na ndakũrĩhe mũrata wakwa nĩ arakũheana ngerekano nake na njũĩ nĩ aratũrore haha akore serious mũno ũrĩa tuĩtwo nĩ atĩtio ng'ombe gũtwara ng'ombe rĩo andũ matwara ng'ombe kũracia no ng'ombe ĩyo ĩgĩcoka cia tene ĩgĩcoka kwao uria mari na igicoka iyo yenyewe igicoka brother yake yacoka ri akimiria komo inshoti ndatwari tauni agicoka makiuga taro ng'ombe ni acokire ni ari no nginya mukare kuma hau mundu wothe wetitwo ritwa riu anjirie kununuha akĩnje kũnunuha hei nani na hinya wakwa Ngai koma ndo kũnunuha rĩngĩ hindi imwe nĩguo twamenyire aca nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kumbe nĩ ng'ombe ĩrĩa yatwarĩtwo yacokire gwĩtuka no nginya matware ĩno mĩa Farothi matwara ng'ombe ĩyo matigire kũnunuha hau na nĩguo ndĩmahũthĩtie maũndũ macio na makoiga atĩ matirĩ kuo Farothi reke ngwĩre na nĩngũkwĩra ũmũthĩ ng'ombe ĩyo yatwarwo yetĩtio
kwisha ni nduge na daisi mane tio kino makago twara as pastor atu makehonokire na Kristo ni akuire na kujuka Kristo ri nita aiko he mundu maundu macio ma Kristo guku na kuriuka neni ndumwe wega muno Farothi no no gatumenya atiriri Farothi tondu muhonoku ri mwana wakwa ndimuciragia muhonoku asa ahonoka niki to ndacira mwana ndimuciragia muhonoku no gatunyitanire uguo na no Farothi njuge atiriri nigetha andu manyite ha tondu kwi andu makona mbara na tugaga o mundu etirwo mwena wake andu gakomenya mwena uri wetirwo tugatiriri na ndakwirire Farothi ndahonoka thaa ici ri heagwo roho mweru. I'm born again in our spirit. I'm in my spirit. Nduika kiumbe kiru thiini wa roho wakwa nyito wega muno ngamukira roho mweru thiini wa roho wakwa so ya mundu ndicenjagia immediately ethi ecenjetie uri rahunjirio mwiri waku nducenjagia angikori thori akwa rirarote uri kana gutu gwakwa ri gwikara gwa guna ndi muhonoku mwiri waku nducenjagia njitagira karumbeta kahuo niguo mwiri waku gacenjia ndi moto hoire de worship mo gitwira tiriri akristo no hendo moto tori agitwira on moy no ndi kwa ngoma ati mundu ahonoka ri kirumi kia watho gituikaga immediately the cast of the rope ifujikaga immediately niguo gwire na timotini reu ena ko hegerekano akiuga tiriri no ngoma iria cinyitirire kirumi kirestie baguthii utangeragana nacio na gitikania na kitao mariko mwita tiriri submit yourself to God, resist the devil ko o submitaga ko Ngai uregana na mucukani akurire ko oge submit wage kuregana nake ri ndagikurira eguthi na mbere kuhinyiriria ni tondu ni tuheto hinya turegana nake agitura tiriri kirumi kigia funjika kia wathori gikuheaga hinya kuregana irumiri ingi ciothe igeri thino muturiro wako na riu Farothi tatwe muhonoku na hinde yo soso wanyu ri aturage kwiraga Farothi ri ndugithiuka ngurira na riga kuo Farothi yuka na kindu fulani kana mu kenduke haha muhitani na bafanyu no muhonoku na ruge muhonoku ri wae uthi gwetha muri concern na muhonoku arie mugambo Farothi na muhonoku na ni ari mugambo ni ukunyitwo ndakiria ngore mwai gerera coco itu ngikora gambuti ciake itheruku na ni hindi kuraura ngika mathabu ngiona ai tondu mugurire gambuti njega atige guthiaga ciake kikingiraga mai no igwa ndamwira na ndamwira one on one ni ngithie ngithiganirwo okay ngwire ni rwara hirio ndi campus ngirwara ngekinya handu ngimuhurira imwana coco nie madikoretwo ngigwa wega ndia ndirarigwo ni atia wega akijira atiriri ni wanjiria ni ukandehera gambut undu ucio nduire ndiwiciragia ndatora gambut ngihona ndigwa kinya mundu kiwa atiriri gutiri kindu kiu ta kindu wititio no kugwa ni ugatwara ukagutwara kana ugu andu mathia na ithako kwa na kanyumba gaka ni ngumuthondekera ni ngagwakira gaka ni wehita muheto ucio kabage kuhita wakage utahitite no wehita hiki no kinya ndawonirwo ni my mom wangi wakora cucu na thina ona weciri ni ukumwikira ngundu tiga kumwira tondu hau wa mwirira no nginya ugatiga ni weka that's it Farothi gukira ndo daisi kwina kirikano kia maritwa na gutukonyo kwina ndo heritwo gwiturieta nago mundu wothe weturitwo riu mutu ni warugaga ndauga gwitu wafo sirure toru turi hoe tugene toregana na magogona ma mautete ne toru na twoturie ritu hare rumite ri toru uria matwitwo ri ari mundu mogo na nawega yana kwa rihoro wa marito tondu uria ndwitwo ni arwaraga muno aya Farothi niki ogwejire turateithikirwo haha this the tuga no wega muno tondu ritwa riria wetwo ri ni kuri maroho methaga ritwa riu so I called active thuka ni hotukorwo urakaraga ta mutuo kugu no wega waturitwo fulani tondu ni ndacira mwana mutwaritwo ndatuire my mom na ndaugire mwana ni wega ritwa riri my mom no maundu maria moru ma my mom matikuma ritwa riri ngidedicate ritwa na ngiri hoera nigetha maundu macio matikuma thutha mwana ucio ni kuri andu thaici kiria kiramu mathutha ni ritwa riri bathi kire mutumia mutwarire nake akithira amenetwo ni mamu wao muno tondu uria atuitwo mamu wao kuria hikite na ni ngatirwo ndukugwa mwonaga akarikana kuria ari mamu wao akakoni aramurakarira muno nake muthura tondu akuria atuirwo by the way ana kana Farothi ati andå matuitwo kwa mamu fulani he murimu marwaraga ari matuitwo kwa mami wao ni marwaraga kana matuitwo kwa baba wao ni mago wa kibaba kana heke murimu fulani ngiokaga amona uyu ngera matuitwo guku matingirwara no amona uyu ni marwaraga
niki ni kuri kirikaniro kia maritwa na ni kuri andu maumagwo thutha ti othe no ni kuri amwe maumagwo thutha ni kirikaniro kia maritwa na no gakweteka mucamani korwo atiriri eritwa ria kone ri nyumaga thutha hihi o njikaga ri uria nduĩtwo hindi arogamithia kihiko ari mundu wa hiki ari mundu wa kwenda maundu manaja toko ni kiona ni nyendete uguo toko nake ari na ciana nanja ni kiona ni ngite ciana nanja toko ni ritwa riu ni kuri kirikaniro kia maritwa kiuria muno aririe ritwa riake we mwenyewe kana ni rabatara authority baadaye faruthi ni kurikanaga ndeta tugaga atiriri taru gikone mwana wako na authority ugo ri mwana na gutiri kindu ugia bata muno thini wa thia kiroho ta authority no uregane na ritwa riu na rihinge to ndikuga ati ndungiregana no wegana authority figure is very important but onawe ri no uregane no authority figure is very important no oro ucio ni mwana no ri we ndungiregana na ria no we ri authority figure ni ya bata muno tandu thia kiroho ri mamuraka ni mabata muno that's it ni mwenyewe haha ri ni ndaririe ritwa riakwa no ndathire ngĩtigĩra baba wake ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ ndĩrenda rĩtikũnyuma thutha tondũ mwana tatu ndiahoire rĩtwa rĩu toko nginya thaa ici nginya ndĩ nake ndingĩrĩ nake na nĩ njũkũ andũ thaa ici maragia na nginya na kĩhiko nĩ marĩtwo mao na nĩkĩo ũrakora nginya thaa ici ũrakora mũndũ auga niĩ ona ũrĩa ndwĩtwo rĩ ake na atumia atatũ ũguo naniĩ rĩ ingĩgĩthiĩ ũguo ndingĩrĩa borithi nĩ ũhoro igire matingĩokire kũnjĩra kwanza igire ndĩ wairĩtu aingĩ tiarĩ kana atatũ aingĩ arĩ no waririkania we naririkanaga ũndũ kau kũu nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩa marĩtwa kĩu nĩ kĩngĩ kĩgiaga andũ kĩrĩkanĩro kĩngĩ baruthi kĩgiaga andũ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame kĩrĩkanĩro gĩa thakame na kĩu nĩ kĩũru blood covenant kĩu nĩ kĩũru kĩrĩa gĩtũma horere ũguo tondũ kĩu nĩ kĩũru kiu ni kiuru faruthi tando kwina andu ingi muno magiika ni kirikano gya thakame tataririe tondu agweta kirikano gya thakame da we na kire tumajue kirikano gya thakame ri tando kirikano gya thakame kiurite bibilia-ini actually kiurite bibilia-ini kuna vasi nyingi muno ciirite horo kirikano gya thakame na ni kuri andu nginya hiko ciao kira magia ni kirikano gya thakame na kwina maundu maingĩ mari ha kirikano gĩa thakame mundu wothe athikĩrĩria no anjĩrwo athikĩrĩria rĩu ngĩkorwo baruthi ndarĩ na mũirĩtu tũmenyaga nĩyo ndahũmũka atĩ no kũmenya harĩa tũroete tuga atiri kindu kiuru uramenya ndurahikia mwiritu no break virginity yake kire kiu wathondeka nake gĩa thakame ri ugutwara ku na kuri andu expert agotare igekaniro kwanja we arona tari achievement futhi ukire kwanja gutiri kindu gikenagia mundu rume ta kumenya niwe ati niwe ati ni ri guti mundu wagerete hau kindu atangika ndi kwanja menya ati ha ati hagere hey medagia ginya nyumba magere na gutiri kindu kiuru ta guthondeka kirikano gĩa thakame nja ya kĩhiko na mũndũ ũcio ndũkũmũhikia ona toro uguo nĩ ũhikanĩtie no ũretha arĩa mahana ũguo ũgathondeka kirikano ũgathiĩ ũgathondeka kirikano gĩa thakame nao ka break virginity ciao kirikano kiu gĩa thakame nĩ kĩaragia na nĩkĩo nginya hiko nyingĩ baruthi citararũgama na ũrie mũndũ wabahatikire agĩkorwo atĩ nĩ abũrĩkire mũndũ ũcio mũngĩcemania nake rĩngĩ mundu wako mũrĩkire mũcemanio nake na America mũgeithani ũguo ndagĩka ĩmwe mwanjie kwaranĩria ũgũkora nĩ mũcokanirwo ona kono nĩ mũhiku andũ hikĩte nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩa thakame so na nĩ kĩrehagwo na njĩra ĩyo ĩmwe kũmbĩrĩke mũndũ virginity na ũgacoka ũkora watoka kĩhiko gĩaku gĩtirũgamaga tondũ thakame yaragia nja ya kĩhiko ĩgwĩtaga nja ya kĩhiko ĩgwĩtaga nja ya kĩhiko so no wega angĩkorwo nĩ wekire ũguo na no wekire atĩrĩ regana onako thaa ici nĩ wathikĩrĩria na rĩngĩ nĩ wekire ũguo ira kana kĩrĩkanĩro kĩu kana uma wĩke ũguo mũthĩ kana nĩ ũbangĩte ona kana thaa ici nokorwo thaa ici nokorwo thaa ici he handũ reharĩria mũgwĩbangaga ũguo wakora kĩhunjio gĩgĩthiĩ na mbere wamba gũkwama haha
no turarĩria na Ngai witũ yũrĩtwo nĩ tha kabisa no no yakorega na kĩrĩkanĩro kĩu gĩtikagugucie nja ya kĩhiko thakame o tondũ nĩ yaragia ndĩkanjie kũria against you against kĩhiko gĩaku na mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ ũndũ ũcio ĩyo nĩ njĩra ya mbere ũndũ ũcio gĩbarũthi na tugano wa bata mũno gũtinda ũgĩkĩra incision gũkũ gwĩtamanga tatu nĩ ithondekithagia mũndũ kĩrĩkanĩro gĩa thakame so uhora gwikira tatu guku ri iraguteithia na ki no mothe nginya ukoroga ati turi ahonoku ya bona again tatu ni ciaki na ni guthondekera kirekano kiuru na tuga atiriri marahone mamonitaga mundu na ikonoke to those tattoo ri ni huthika kumonita mundu through tattoos so tattoo thakame rite ko guo ri ni kirekano gya thakame na kuri ndo mameka kirekano gya thakame through tattoos so no ya kumenya undu ucio kibarũthi no bata muno hothondeka kirekano gya thakame ri ni abortion. No tano imehata tu ri igatuthi ha abortion ri ni kuri andu mehitanire na mundu agitema thakame kiuma na akihita ndigagutiga ona makihutania thakame uguo kirikano gya thakame akirikano gya thakame na maita mingi ukora mundu ucio ri ona ungigeria kuhikania ni tandu akirikano kire wa mikire haria no remo ni kurugamia nginya kihiko tandu kirikano kiu no nginya break kirikano matakibrekete yes no gina kibureko so ni oru muno kwaje gutiri kindu kiru barũthi tohoro gwita thakame ya mundu kana gwitanira thakame kana kunyo thakame ya mundu uria tonyua tene we ai kuona thakame yo ni aragia so no wege tris kuregana kirekano kiu gya thakame undu ucio gibarũthi ni abortion ongemenyera gwika abortion kiu ni kirekano gya thakame na thakame no yari no turi muturo kuone ukimeneka kihiko kia kurugama etarwa thakame yo na hoto guturo rotaga ginya na ciana icio ciukaga tano kirekano kiu gya thakame gutiri kindu kiuru na abortion we gutiri kindu kiuru ta abortion atokora mundu atiruweru tandu ni ndagia na mwana wake kafogia mwana ucio rere gukira guthondeka kirekano gya gikuo na kirekano gya thakame ogukora thakame hata kwaria kinyume na muturire waku na kihiko gyaku to no wathondekire kirekano gya thakame kiu ni kirekano kingi kiuru muno kigiragia andu mathereme na mathie na mbere abortion kirekaniro gya thakame no munyo kora kinya ndugina ni ahono ku na rutada kurutada dada kurutada kirekano gya thakame kaita ukugia muno no wega kuri na house na gutikuza kana kirekaniro kai so icio no njira cigana na barũthi cia kirekano gya thakame ni hari kirekano kingi na no wega mere ndona kuruta ri ciana icio turi ndu ndo acikora kuria cimetereire ogwa ri wadi na osire weteithia guku thi mwana ucio ri iguru twakwa nake ko ndio wasamanagia na Kariuki wako mama imagine I don't know ya mundu anyite we ko he gatiga theke hau wi barũthi kirekaniro kiu kingi kwa ndu ingi muno maraiga me thukuru okay me kirathi kirekaniro kiu kingi ni kirekaniro githondekagwo ndio tuongerere thauti hanini dream covenant kirekaniro kiroto niko ndo mameka covenant through dreams ugathondeka kirekaniro kiuru kiroto-ini gukira ndo barũthi ũmũthĩ mahikire kiroto-ini gukira ndo nginya thaici mekirirwo bete kiroto-ini ni gukira ndo thaici mabrekire virginity yao kiroto-ini ni kuri kaniro ithondekagwo iroto-ini na kitumaga ndukana assume kiroto kiria urarota asa to no rote kiroto na kiroto kiria urarota ri gikuohe kio kenyewe so ni kuri demonic dreams ithondekaga itumaga andu mathondeke covenant especially kiroto kira involve kuhika especially kiroto kira involve guitana thakame kiroto-ini especially kiroto giothe kira involve kuria urona kiroto-ini turago riaga kana ubocagwo kuria urathondeka kirekaniro thiini wa kiroto ni kuri irekaniro ithondekagwo thiini wa iroto cia kuria iroto cia gukomwo nawe iroto cia thakame iroto cia gwikira rings tandu ngikirwo ring kiroto-ini ni uru ndubati gwikirwo ring kiroto-ini ikirwo physically kiroto-ini urekirwo kiroto-ini niki wata gwikirwo tore nayo thia kimwiro gae mundu ra gwikira bete twagikirirwo thia kiroto yes
ukona nginya the yake roto ri no agire kinye mwana wagire mwana guku ndugia mwana kana guku gia nda ikiumaga tondu kuria no wona gokigia no guku ni ciumaga ni tondu kwina kirikano thini wa kiroto so ni kuri irikaniro ciukaga thini wa iroto ciohaga andu to ciokire thini wa kiroto na icio ni wega kuregana nacio nigetha kandi kihiko giaku kandi wira waku kandi relationship yaku irugame tondu kirikaniro kiu ni kiuru muno na gutiri kindu kiuru Baruthi ta iroto gutiri kindu kiuru ta iroto tondu iroto menya mwiri waku ri niguo komaga roho waku ndukomaga so menye roho waku ni active koguo kindu kio no giukore gwiciria maundu no mega kumbe no we ohire kiroto na kirekaniro kiu no Ngai akiriho nigetha kuhore na kurikane na weke maundu mega Baruthi ni kuri kirikano kingi gitagwo kirikaniro gia gikuo na hena basi goheana ha Baruthi ni kuri andu mathondekaga thini wa Isaia 28 tuthomere hau Isaia 28 mwaru 15 Isaia 28 mwaru wa 16 Isaia 28 mwaru wa 15 yes Isaia 28 mwaru wa 15 Isaia 28 yes 28 verse 15 umuthe kwena horo twana kaba maundu maingi no maya mamatire na mireko muhari wa kigana muhari wa 15 yes iriga atiri zido kiniko kana Bible ina nene ino Baruthi ndi understand kuri hana kuona ati tugite u twikariko na ngoma kuona ati tugite u twikariko na ngoma ne twikariko na ngoma cia andu aria manakua yes na tukaiguana na andu aria matuire kwa ngoma yes na hindi iria gugaitika kuherithanio tari kiguo gigutherera ri tutigakorererwo ni kuo tathikiriria mariko mukoja githogo ugete because you have said we have made covenant with death covenant with death ni kuri family Baruthi siko ithondekete kirikaniro na gikuo na nikituga no wega Baruthi andu matire makiuga atiri ni no Ngai uraga we rurimi rwaku rwina hinya wa gukua na gutura ni ureoha tathoma thimo ithatatu muhari wa igiri Baruthi thimo ithatatu muhari wa igiri thimo ithatatu muhari wa igiri tiga kuyoha na rurimi rwaku ati ni no Ngai uraga ni no ngue atikana mwire ohetani na mwiretu umondekagira ni ngukua okuo ni tandu wa mwiretu kare ndo wa mwanake kane tandu wa mwanake twe mundu umwe tu akure ni tandu witu Yesu Kristo tiga kwaria na marakara tandu no we ohe na miario yaku ya gikuo wanje guthondeka kirikano gia gikuo yes thimo ithatatu muhari wa igiri ungikorwo ari mutege ni uge wa kanua gaku ugakigwatithio ni uge ucio wa kanua gaku that's the point koguo no we ohe na kanua gaku gutoro kiuga nie no ngurage nie no ngurage ingikuona na mundu ungi no ngurage ingikuona na mundu ungi ni ndakunina so ni skorire kanyo cia gikuo na family ene riko cia gikuo ukoraga he mweri ni kukorega pattern mweri wa iri no ginya mathikane kana mweri wetatu no ginya mathikane kana kwao ma first born no ginya makue tondu ni kuri kirikaniro gia gikuo na ni ngoda kwaria undu uyu mwa Baruthi then wa Isaia 28 muhari wa 18 mariko mugite you have your covenant with the dead shall be disnailed Ngai ena hinya wa kunina kirikaniro gia gikuo na ngukorwo Baruthi gwitu gwaturite gukuitwo ginya hende twaregania na kirikano giku gwaku ikuo tukamaka ikuo very strange ikuo premature gwitu ndi kwenda na karugano ga testimony testimony tukumeka maisha ikuhe na tukihota gubunja kirikano gia gikuo to ni kuri andu mekirikaniro gia gikuo gitura kimagia ginya umuthi tukona ginya gukua andu no ginya mathikane mweri wa kanana to ni maritigira mundu 10 tare no ginya gukue mundu na makuogo ni mundu fulani kirikaniro gia gikuo gutire kindu kiuru ta kirikaniro gia gikuo na wewe urathikirire no raji njorera ngawitu na hinya na kokonye nugo turite gukuitwo etikie muthenya umuthi ati Ngai ni gukuhora kirikaniro ni kiu gia gikuo ni kuri andu mathondeka kirikaniro na toro uguo gukira nginya mathia kwa ngoma makuga ndakinye meka igana ona ngakua ngioi mwini fulani augite kinye meka 45 ni uguo we tuke mundu munene no kinye 45 no wakue ni
akena kirikano gya gikuo guki andu mathondekaga nginya family cio kirikano gya gikuo makuga nigetha ndongeri reke marigithathi makuage reke mwana wa keria kuage hena kirikano gya gikuo ugathio no kehita nginya ukaugaca ni ndaneana mami nigetha akue ni kuri andu makona kirikano gya gikuo gwatoro gukuitwo na toro uguo ukora nginya andu aya gukira andu nginya mumago thutha ni andu makuire mameragaca wa ena kirikano nani uka wogete ndakuona no gukuga kuga so ni kuri kirikano gya gikuo kiragia andu na kiruma andu thutha Lecho Kimani ri oiga wira umuthi ndatua mahute niguo thikiririe giki kio umuthi ukia koiga thimo kana ni proverb he mundu nake ukurite kiri haga. What about those who say no spiritual spouses? Please clarify. I saw a woman of God preaching against this. What about those who say no spiritual spouses? Paulo ndikatubia atiriri andu ni mahujagia no undu utoi tigana guo njokirereki undu utoi tigana naguo kire ndago guo ni riri mundu tari we experience undu utakanywerire ri no ikerita from the way you got to testimonies na testimony ingi uri uraheo ni mundu mari agereire ri mundu ungi angiigua undu ucio ngiwa ni maheni angiwa ni maheni ni farothi ri hili mundu tore ni mundu ma deliverance farothi topic ya deliverance kana mundu muhono kuri fatu ko deliverance toriaria yes kire gatu mojo ugo ni riri ni gitumi kire gatu mire nje mundu ma deliverance ti ni ndendaga ona ni ramathorite muno ni mundu wothe andu ria mothe ni andu a theology mundu thomete theology mundu ma ndamendete muno twakehero mehia mathira piu no gwitu kwina mundu twageragira na kwina mbari cio ndagweta twageragira na ni ndahonokitwo ni ndaitagwo muno gwitu ni majini ni ndatwajitagwo barothi ni ndaturaga njitagwo ni mwenyewe ona ndetigagira gukoma ndigaitwo niki kiajitaga okorwo gutiri kindu gitanaga no kanjire space ruta ni ori tu pure gari kugeria ndurahota koguo ngihonoka ri ni ni gwitwo ndaitagwo ni buru juga ndi ndakuhonoka ndahonokita ni ndaitagwo na number 1 then number 2 ndari murwaru ni ndahonokaga hone ndahona ngoe ririkana barothi ni ndagutuika fatha na focio ginya kirikano kiu kia ufatha ndagibunje tondu ni etake nguciririe ginya yana ta ndaikara ingegeka ati ogekegweta ndwari mugo biu ugaga na ithako na ithako no gigituika serious we ni serious ndakenda gutuika wa rukugu ndacoka njoke ndugete ndahonoka ndamenyira wewe ugo ndende gutwira maundu maria mundu aragia na kandu ni mabata muno na mehi rumiro kuruki na moyo ndagikuo ugekio hana rumiro waku ndukasi umkirege thana gweta no kondi kira kuri ndukasi umu kabisa daisi ndira ri mutumia ndirahoera araruto gitandini giake akaripo ni maroho daisi mutumia ndirahoera mutumia ucio kumona nikigira ripo ni kuri majini makomaga na ndo tuku that's a fact no ni kuri ndo muga huje muga gutiri kindu take na tutige moria ndo hando tagereire ri tu bro thio kondo wathi UK ri ndugihana horo wa UK mundu wa UK ni atoe horo wa UK mundu onagera hau ni kumenya tiri maundu ma mekuo utari wa taru kuri muga gutiri majini gutiri korogwo no utari wa hoera muganga akahonoka otoro ukimundu gate irumine cia thirire na Jesu ni akuire irumi barothi torugithie Jesu ndakuire marimo he murimu atigirie ketwarie ma he murimu Jesu atigirie mutafaine tororaga niki mariko mugi akuire marimo yothe itu niguo tororaga niki akone akuire we imone hono kunywe ndodo warite kuga tigiri kuga ni warora ndiku wadere muhonoku we muhonoku no warora nikina Jesu ni akwire mirimo yothe aiko Jesu ni akwire mirimo farothi na nitorwaraga the same way Jesu ni akwire rumi no ngia koregana nakio nige ukuma thutha that's the thing not only that farothi Jesu ni afitirie mehia mothe mehia tigirie gutire nataro gutire mehia atigirie ri twehagia niki na ukona mundu muhonoku akehia na ni akwire mehia mothe that's the point so kunyogwa ni rero kunyogwa ni riri ni ndise nyogwa mimi hata tunaka tukiria story muno story biyo no muthanya ine ngudeci igurotaga ati tukuria story na mundu utariho no ngo jokire gukuo koko ni athire farothi mahinda maingi muno mahinda maria maingi mungi andu mangi celebrate
mundu wakuire maita maingi ni ukoraga ndu ucio no acoka ugo tukatarĩrire kabisa. So koguo ri muhunjĩro gauti maundu ta macio ri ni sawa tutikumutuira no maundu macio mekuo we aya ngiye muno kuri aria maratwirorera kuria YouTube gwatukira Baruthi wa Thayu channel tigire no wa subscribe nigetha hingo cio twathie live every Friday niguo utakura notification no Facebook like page yo na o click follow nigetha hingo cio turathie live waikiriuka notification gaku gatwe live. So thank you akina Lilian Bidance hiyo ya kulipiwa usiku nimeshuhudia victim. That's it. Aduke matwana hetokera. Spiritual spouse is real. I was a victim but now I have a testimony God is able. Glory to Jesus. Thomas. Yes. Oh, ne marari haha. Kanyarire wajiko kaidire regalire. Kaidire Baruthi uria ndungate yo kana SCDs kana mafuku mako na inie no uhoro ucio muraria. Ndugu cini gucokia kiu. Kigigune ta kia bata muno. Nyone itana kehetoka gekuretio no na kigia CDs and can you leave this live so that I can send to my friends? Wow, I like that one. I like that one. Yes. So na thank you kuri reo the marerorera kuri YouTube na ku Facebook na guturumire ni tuone maundu manyu murugametie by the way no ni tuwe ni muragunika. Yes. Na Baruthi ri reke ngwete ngire nigetha ndiki njo actually kuri kitwari kimatha mayu no mathirire ici gire Baruthi nigetha turikire nigi ya bata muno nero ndingetiga tondu mundu ni covenant of incest. Covenant of incest. Incest ukora ungikoma na mundu wanyu urathondeka kirikaniro na mundu wanyu na gutire kindu kiuruta kiu whether intentional or unintentional kana ndu amenyaga kane sister kane kazi wakoma nake urathondeka kirikaniro kiuru na no wikore okumo ne marho magithutha ni tandu akiundu kiu ni kuri kirikaniro kiu thondekaga tandu gukoma no kora wakoma mundu cio hamuriria piro urenda nginya mukome na kiringi na ni wanyu na ni sister na ni brother na ni auntie gutiri kirikaniro kiuruta kiu Baruthi na kiuru muno kiu kinge Baruthi gona ndekie na kiu ri hutie tu ri ni kirikaniro kia dini covenant of religion kuri no mathondeka kirikaniro na dini fulani ukona ni guku ndikauma tondu no wathirike githondeka kirikaniro na pastor ukinyithio kindu fulani ukirithio kindu fulani ukinyithio muma na muhitwa ati guku na kigi kia ugai ruko na mundu ucio ona korwo ne hingicagwo ne muhunjia ucio ne tandu muhitwa uria mahitire nake na ngiuma kau na no wega mwene umenye hari uririkana ni wingiritio mihitwo ni tagirire tandu ti dini cio the sina mafundithio ma Ngai no wingirio maundu-ini mangi he mundu akuria thini wa dini abatithirio na thakame aitiririo thakame na kirondo kana ume guku ni kuri andu mehitithagio nginya na pastor ndukana ume guku ni kuma guku asa makehita matikauma urathondeka kirikaniro ndukauma hindi yo kauma muhunjia akuraga no wehitire ni kuri andu meko na kuri nginya hunjia kono uracoka oku ni onageria guthii kono uracoka na koko kuhana guikaire no nginya ugacoka ni wemenyerere na ngia kurathime wow thank you so much Jerita maneno iga wacha mpaka spiritual. Imagine mimi nishainyimwa pumzi kama nimesimama, nilikuwa na kufa mlevi ndio alinigonga akanisaidia. This thing used to happen to me, but now days they don't have power because I know who I am in Christ. By the way, Baruthi kwendo mauga atirite maundu ma matire kuo maundu ma mekuo na turamari taruki tumiga tuma Baruthi kegwire kire tuma jari maundu maya ari ni tandu ni njuriti cire nyingi muno maundu makoni ni maundu macio mano ndagweta na ndona ni wega ni tandu mundu ngira maundu maya tumuteithie nigetha nake hoke. Okay, yeah. Hey, today I had an attack. I woke up at 2 nasikia yangu ni kama iko na maji. Sijui nasikia what. Yes. I was so terrified. Venye niliomba ikaisha. What is that? Mbadi ni kurekera hoteta spirit roho jinamizi. Yuka kumakia ndu tuko kuhihinyiriria ndu kana karotaga kirutuge gukumakia kinya ukaigua gatawaitiririo mai kana ukaigua tawate ogo kiro makita muno ukirwo tota icio. Okay, Merry Christmas. Liz Kagwa. Na Margaret Wangoi ya kuiga love your teachings Reverend Kefas unijenga kiimani. Thank you so much. Yeah.
na gukiri na ciuria nyingi muno ndirona guku no ni ndo mahinda maitu mathita mondira mu 36 kwenda gukiria hau tondu rucio tukirio mitambo-ini ya Kigosho FM rucini itane handa thaa igiri tigetie kuota no gako kimahe horo ningi na koguo mundu angirumirira ngucine uko akigunika na njira nene muno na futhi tumira Friday matikana misi Friday no roka 10 covenants of a husband commandments 10 commandments cia mundurume na commandment ikomi cia mutumia na commandment ikomi cia kihiko ubati kumenya utanahika no hikite Friday no roka o mathaa tamaya yes never miss. So thank you so much na wajikumiri aroiga wenye wanapiga wabia wakuja Saudi Arabia waje dana host ya doiga nona mana corona ko okigwa maundu maria arakwira na atumagirwa rumu yake bedroom things maundu mamekuo so thank you so much na tuhe namba ya thimo nigetha mundu wothe ugubatara guteithio tondu ndona handu no nginya mateithio ahure na beo na thank you muno kuri nyumu ma Facebook before gocio ngebera na thimo nigetha ndigonge matambura namba yako ni 0726 511792 0726 511792 Facebook wetaga Reverend K Karanja na the page mundu ame like na ame follow nigetha kahota kunita YouTube boleto Reverend Kevas Karanja mundu ame subscribe ni kuona teachings iria uthomithanagia daily o muthenya o tigo umuthi tuko tu free ni ndo session ino na ni ndo wani girucio kiroko so thank you so much ndi twa kena tondu na ithino twakegune kiroho personally no ndagune kiroho na ndakigwa kwi maundu maingi muno mundu avatara gwiciria na kumenya na taukwo nigetha maundu maria muma mundu thutha akorwo akima avoid na ni hahuthu muno kuma avoid tondu wi kumenya mari mari gukure tuti gukiuma. So Gladys Ward to thank you muno makiria Grace Favored thank you Rachel Kimandi thank you muno makiria Mamake Kelvin Jerry Tiffany thank you Mudogo ito tell me kano wa kunita thank you so much thank you Betty Ngero thank you muno Monica Jogona Shikowa Sabasaba thank you Caro Kate thank you Doris Mwagi thank you muno makiria Nimso Akife thank you Mudogo ito Lilian Bidance thank you Kanyire Wajiko thank you Monica Mohoro thank you DG Moas thank you Lydia Alex thank you Scholastica Washo thank you Mudogo ito Gitawem Steve thank you Mudogo ito Jesh Nash Mamake Boys thank you Karo muri thank you muno makiria na aria angi othe maguturumagirira kuria mwana wa Facebook hamwe na YouTube akina Betty Koine ndakuona goko na aria angi othe mari goko. God bless you so much. Tuonane Friday na makiria mothe hwaini tukiindikireria sawa sawa. God bless you so much.